Uyo naguo no muthenya ungi na ngwiraga haha niho hetagwo Njung'wa ya wa Muratha. Haha niho twaragiriria maundu maria utaigua makiario kuria kungi. Maundu maria matuikaga controversial makahana rimwe ta mekurehe haro, no nimo twitaga the facts of life. Muthenya wa muthiri ndirenda twariririe partners, andu aria me kihiko-ini mabanganagira kuragana. Rurire rwitu ri rwe ngumo thiini wa ndurire ciothe 43 cia bururi uyu, rwe ngumo muno. Ungeigua handu haroragirwo muthuri, haroragirwo mutumia, harari na Mugikuyu, either Mugikuyu involved directly or indirectly. Ndioi kira gitumaga tukorwo tutiagaga muno maundu-ini macio, no ni ngwenda kwariria rurire rwitu na mundu ra wothe weciragia guita mundu uri ungi mathakame ni undu wa indo cia thino. Kaini oragithia muru wa nyina Havili. Riria athire kwi Ngai, athire akiurio Kaini eko muru wa nyukwa. Oririe Ngai, ni nie ndimuroraga? Am I his keeper? Am I my brother's keeper? Ngai amorire atiriri, Kaini, thakame ya muru wa nyukwa irandirira etiri-ini. Kuguo na njira nguhi ndenda kuga atia ati twina thina muno thiini wa rurire rwitu ni undu wa andu aria mabangaga kuragithia mundu uri ungi. Muthuri ubangaga kuragithia mutumia, kana mutumia ubangaga kuragithia muthuri. Uikare uwi gutire thakame ya mundu iri orira tiri-ini nirihagwo. The unfortunate thing about God, very unfortunate, ira itago oru wa Ngai to ni ari oru wake. Ngai ye mawega maingi no ni ari oru. Oru mori uri wa Ngai ni atiriri, maundu maria twikaga mamwe muturire-ini uyu mathiaga makirehagio nginya njiarwa citu across generations. Ciana ciaku igatura iriaga thina ni undu wa maundu wekire no kieherera no gitua ni wahitukana. Njire andu atiriri, atumia amwe ni meciragia atiriri, muthuri uyu wakwa angikua ri, mbeca ici arehagia nyumba 30,000 ri, ndihagwo ari nie ri, anga no njikare wega muturire-ini. Mutumia ucio ariganagirwo atiriri, gutire mbia cigana muoyo wa mundu, na mutumia ucio mathina make mambagiriria hau. Ngwenda gukwariria mutumia we waneka uguo na ndwamenyekire, kana we waneka uguo no kinyitwo, kana we waneka ubangite gwika uguo. Ngwaririe ngwire atiriri, thakame ya mundu ndiri orira thi. Njoke ngwire undu umwe, ndukanarie giathi na Saitani. Giathi gia Saitani, it doesn't matter how long it takes, no ugeka kiundu silly na no kagunduru. Bishop JJ, who is one of my mentors, na andu aria mathiite mbere yakwa maundu-ini maya makwaraniria ri, aheana rugano rwa mutumia woragithirie muthuri wake. Mutumia akiuma nja, mutumia akibanga uria ekuga mbu, auge mbu ati ni aratakwo muthuri oime, muthuri auma gothwo kivui akue. Na riria muthuri agothirwo kivui ri, ndakuire aturirie maru, akira mutumia ndehera mai ma kunywa. Na mutumia riria atonyire nyumba kurehe mai, muthuri agitumburaniu. Aheana rugano rwa kauga atiriri, as we speak, mutumia ucio ndari thayo onire, tondu aikaraga handu akaigua kirwo he mai ma kunywa. O haria tonya he mai ma kunywa, agitio mai nginya we mwene akiaga thayo. Ona aria matetagio ngoro ciao na meciria mao itire hindi cionaga thayo. Na iguru ria mothe watisha ucemania na thirikari, wikare uwe we ugakwira njera. Gikeno kiri orethaga ugakora gitina kinyanira. Muthuri ubangaga kuragithia mutumia wake, ona gutuika ti aingi. Ndeto cia kina cia njuraganithanio kaingi ni atumia mabangaga kuragithia thuri. Muthuri angenda kuraga mutumia no akuragire ariwe. Riu kaingi ni atumia mabangithagia ura muthuri ekuragwo. Muthuri uragithagia mutumia wake, kana uragaga tondu athuri ni kuraga moragaga. Ucio nake gakire gakimenya atiriri, nduri munyaka witigaga naguo. Ona worira thirikari to no urire ri, uhenanie ni kuragwo aroragirwo na weherere ri, no honokere tondu ni uwi no njira ciaku cia kwihitha ri. Ona no uthie urekio ni thirikari tondu wina indo, na ni tukioi bururi uyu witu mundu wikanyamu gake ndathiaga uru.
maundu macio mothe no urekio no mundu wothe ugitabania giko ki ureciria koragwo no ndurakwira meciria-ini atiriri that there is a God in heaven kwi Ngai iguru wonaga na ndariganagirwo riu we utabanĩtie ati no uragane no uragithie gutwarwo kungwe kwate ande na bia ndingimaka no ndimwarage ndimutware ci uguo ndimunine ndigirwo indo cia thino gutiri mundu ire cia gikeno na cingehete andu gikeno andu amwe tuthikite bururi u matingiakuire no makuite no the magathikwo na indo ciao magacitiga guku ira ikigera no na thayo kana ikianangwo tondu wa maundu maria marumagirira miikarire ira tuturaga thino na nikiona andu amwe meiundu micii-ini kanitha-ini cukuru institution-ini onaga andu meiundu itataukikaga imwe iciaragwo ni maundu macio ma thakame iria turagiriragira Ngai itiri-ini maya na mangi maingi umaiguago guku njungwa-ini ya Wamuratha no ngitengera muno haria YouTube o subscribe kuri Ann Wamuratha official ndetweno na ingi nyingi nituguciona na ndukarigano gututigira mawoni maku hau thi na nginyagia muthenya ucio ungi njitagwo Ann Wamuratha.